Thutha wa gicanjama kia muthenya wa kiumia kanitha-ini wa Kathoreki Gitui mwena wa Kiharu, kuria ateti a mwaho wa Kiereweke marang'ethaniire na mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria ni wa Tangatanga, riu kanitha ni irutite murugamo. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Murang'a Maria Wainaina ni akumithitie giko giki, akiuga ni undu wa thoni atongoria magikora Kristiano na thayo na kumatiga na mbara. The actions by the leaders involved were disrespectful to the church. They set a bad precedence and it treated the house of God as an arena where political scores can be settled. Oroho ningi ni augite ta kanitha wa Gatoreki diocese-ini iria arugamiriire ni ukanjite marua mothe ma kunyita ateti ugeni makanitha-ini niguo gutongoria harambe makanitha-ini na magongona matiganite. Aria all the politicians metitwo ni undu wa gwika harambe kana fundraising ni twakaja undu ucio na ndugathie na mbere ta undu wa ku control maundu kamwira tumenyete uria tugwika. Nake kamanda wa borithi Josephat Kinyua augite no marathie na mbere na guthuthuria gicanjama kia muthenya wa kiumia na uria wothe ukunyitwo na mahitia ni egukinyio igoti-ini. We urge members of the public to refrain from undue influence to break the law regardless of political affiliation. If you have any contact with him, just tell him to surrender to the nearest police station. Because no matter the time, in a day, we are for him and he has to appear in court. Augite mumbunge Ndindi Nyoro eguthitangirwo mahitia matiganite, mamwe ma mwari guthoga thayo wa muingi, kuguraria abitha wa borithi na kurega guikio ngono. No ona maabitha a borithi makimwethaga, mumbunge uyu atinda mihang'o-ini ota mutugo akiruguria tabarira cia uthii wa na mbere. Ngwenda kwira andu othe marahuthira thirikari tondu ni njui thimu iria irahurwo guku ikihurirwo atongoria gi thirikari kamwana kau kanyitwo hakuhi nginya mavutwo. Thiai na mbere na gwika uguo, no nie ndi busy ngirutira wira andu a Kiharu wira. Riu maitho mothe mari kuri maabitha a borithi kuona kana ni meguikia mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ngono na uria mekuhanda cira uria mekumuthitangira. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.